Nigongona ritafanĩirio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Bishop Lakati kaunti-inĩ ya Isiolo, arutwo makiria wa 200 makiamũkĩra ngerenwa thutha wa gũtiriha mathomo marĩa maraheanagwo rungu rwa mũbango ũrakũrĩkana ta nawiri na ujuzi. Amwe na kothi iria mamũkĩrĩte arĩ gũtuma nguo, gũthondeka thimũ, nduthi, thitima ona mĩako, kothi iria arutwo aya marauga marĩ na mwĩhoko ni kũmateithia kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ. Naona hii opportunity itani keep busy, nitaweza jitafutia na nitafungua small business ambaye nitaweza tafuta, na after hiyo pesa nitapata hapo nitaweza kusave na kununua kitu nzuri ambaye itakuja kuwa beneficial kwa maisha yangu. Fungua duka yangu kando, niweke ta grocery kidogo mbele, hata nikipata pesa nyingine nini mapato, niweke grocery, nijenge nyumba kidogo, niweke machine, hizo materials za kushona niweke hivi, alafu niendeleze maisha yangu vizuri. Where we have those ones that the skills transfers are being done at the villages, and this is the apprentice program, where we have artisans that have been identified within particular villages to be able to support the skills transfer to the youths in those areas. Tiga ũgĩ ũrĩa mahetwo mĩeri-inĩ 3 mĩhĩtũku, arutwo aya no mamũkĩrĩte macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria kuona itanya rĩa mũbango ũyũ nĩ gũteithia andũ ethĩ gwĩthondekera mieke ya mawĩra. Tuna mafunzo ambaye tumeweza kufunza sisi vijana, nimeweza kujua kufanya chochote. Hiyo kupitia nawiri, si skills za kujua kusonga nywele pia kwa biashara. Wametufunza njia ambayo unaweza kukuza biashara yako. And one of the critical factors we are looking at is also those youths or young mothers and fathers who have children under 5. And we are specifically looking at those ones who have children who are malnourished. Not all of them necessarily now have malnourished children, but also those ones who are at risk. Thirikari ya kaunti ya Isiolo yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ a wendi mwega arĩa marĩ na itanya rĩa gũteithia andũ ethĩ, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kuongerera thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ĩyo. Might not be able to employ everybody, but if we can actually empower people for self-dependence, that's our aim as a county. Now, we have 4 TVET institutions which are offering limited maybe skills, and as a county for this financial year we are actually expanding the programs within those TVET institutions. Arutwo aya 207 nĩ wa mbere kũgunĩka na mũbango ũyũ, gĩkundi gĩa kerĩ gĩgĩtanywo kwambĩrĩria mathomo mweri-inĩ wa 10. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.